Kansa ya wibo wa tobo odomwe na kansa ili kuruhanagia mathina madha kame tarukemia ni mwe gatagatini kamitheba ili ya kaige ego magira siana siya gatagati kaukuru wadhi kwe mwe na miaka ikumine na. Umuthi ali uothi yothe enyita nagira kulirikana siana ili ego meiruwa ni mithebeti ganite ya kansa lifoti ya ruhongerwa ugima wa mwiri thiini wa thi yonanitie ati ciana 400,000 ni ithurimagwo na ikoneka iri na murimu wa kansa oro mwaka. Jane Wangui kairitu ka ukuru wa miaka 17 akoretwo akirwa na maruru ma kansa ya njira ya muberethi wa riera. Tatawe agitariria ambiriirie guturwo ni mwena umwe wa ngingo na thutha wa guthurimwo niguo amenyekire ari na murimu wa kansa na hau akiambiriria urigiti. Ngo tugeciria ni gukoma uru agathi akaheo painkillers akanyua tukona ndaracenjia rĩu kĩona tukĩona athi thibitarĩ nene arorwo thĩna athi thibitarĩ rĩ niguo ahũrirwo mbica tũkĩrona tũtũmirwo Kenyatta. Daniel Kimani kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 amenyekire arĩ na thĩna wa kansa ya ũimbo wa tombo thutha wa gũkorwo agĩturwo nĩ gũtũ na kũimba. Tatawe agĩtarĩria thabarĩ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kuona thikũ 5 harĩ kiumia nĩ makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ kwamũkĩra motungata ma chemotherapy. Siguamini lakini ilibidi tu. Nĩ ndeto yatũhinyĩrĩirie mũno tondũ ona mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wahotire nginya kũrĩa. Ndarona mwana ũyũ ndonire ahinyĩrĩrĩkĩire na ndarenda nginya kwaria na mami wao. Rĩrĩa mũrimũ waingĩra thĩiniĩ wa mwĩrĩ gũtibataranaga kũmenya nũũ mũrwaru, ũkoraga andũ acio othe thĩiniĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ marwara na koguo tũmĩkaga cua nĩ twamakuhĩrĩria nĩgetha tũmahe mataro marĩa mabatiĩ gũkorwo menamo. Kũringana na ataramu ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ wa kansa kũrĩ ciana kaingĩ ũkoragwo ũrĩ wa gũtambio kuma kũrĩ mũciari nginyagia kũrĩ mwana mũgarũ na kansa kũrĩ andũ agima ĩrĩa kaingĩ yumanaga na mĩrĩre ũndũ ũmwe na mĩikarĩre. You find that a child who has a frequent what we call upper airway infections, the respiratory infection, they get common cold frequently, they have what we call nose bleeding. Sometimes they even have a blockage of the nose and the ears. Ayeri Kimani na Wangui makoretwo marugamitie mihango ya mathomo nginyagia riria ũgima wao wa mwĩrĩ ũricokereria. Mutarani thibitarĩ-inĩ wa Texas gũkũ Nairobi ya Karuri atarĩirie ona gũtuĩka nĩ hakoragwo harĩ haritũ kũiguithia mũrwaru thĩna wake, mũtaro na kwĩĩtĩkĩra nĩcio ikoragwo irĩ thabarĩ ya mbere ya kũhona. Nyambaga kwenda kũmenya information ĩrĩa mwana enayo ĩgiĩ mũrimũ, na koguo mwana nĩ egũkwĩra ũũ, ndaiguire mũndũ agĩa na kansa nĩ gũkuakuaga, ndaiguire mũndũ agĩa na kansa mũtũrĩre wake nĩ gũkinya ũkinyaga mũico, na koguo hau nĩho nyingagĩrĩra ngageria tũkanjia thabarĩ. Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo na goro makĩria gwakinya nĩ ũrigiti. Ataramu magĩtarĩria mũrimũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyita amu ona mwana no aciarwo arĩ naguo. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa ũrigiti wa kansa wa Texas gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.